Junior thutha wake uyu Mwathani akumio tongi nituonanite kaingiri reke twambe tunengere mutumia wakwa abe amugeithie. Muriega mukungeithika tutirigaine. Habari zenyu? Elohimu niguo wikaga mundu tari kindu ukamutua mutari wa nyingi ndiari njui no ndeithio ngai ndiari njui no ndeithio gotiare modo giagnonire mokayo aquarere adakaya wai gwika gatare negene dare korayare wanyonaga tiare modo giagnonire rathimo ni ngai no turio rathimo muno Elohimu niguo wikaga mundu tari kindu ukamutua mutari wa nyingi ndiari njui no ndeithio. Ngai ndakimurathime niguo wira wa ngoro yakwa. Amen. Tugeithio kuma haha guthikwa na gutugeithia. Mwathani agocwo amarĩtwo makwa njĩtagwo Miriam na nĩ sister yacu. Sister Asiko, tagwo Miriam. Thank you, Sister Asiko. Praise God. Amen. Njĩtagwo Lois. Nĩ sister Ngarûiya Junior. Sister Ngarûiya Junior. Thank you, Lois. Next. Praise God. Amen. I'm Maureen, sister-in-law to Shukuru. Come up again. My name is Maureen. Yeah. Sister-in-law to Shukuru. Okay, thank you. Stay blessed. Bwana asifiwe. Tao gathoni na Karanja nĩ mũrata witũ nĩ atũrũgamĩrĩire wiki arĩ mũrũgamĩrĩri. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Muthenya ũmũthĩ nĩ honokete ngĩenda Mwathani ndi mũrata wa Karanja na family yake na to family yake gũkũ Ngai ehokeire mũthuri ũrĩa Ngai ehokeire gũkũ nĩ baba witũ wa kĩroho na baba Ngai akũrathime akũhe matukũ maingĩ. Amen. Tondũ ũũ Karanja nĩ tũgũkanga na njĩra itiganĩte. So koguo nĩ twakena nĩwe Jose na family yaku na tũgũthiĩ tũtigithanĩtie nĩ twakenio nĩ mawĩko ma Ngai tondũ handũ hakinyĩte twĩna Karanja tũkona ta tũtakahikania. Baba nĩ ũĩ ũhoro ũcio. Ngai witũ agĩtũtemera njĩra na Ngai witũ nĩatũtemeire njĩra twĩna Karanja na agĩtwĩkĩra wega. Rĩu wona mũtumia wake akĩina rwĩmbo rwa raina nĩ kũmenyaga thabarĩ karĩa tũgerete. Karanja nĩ wakinyo wakwa koguo ngĩaria ũguo nĩndĩramenya kana Ngai nĩ arandeithia gũtaũkwo ũguo. So koguo nĩ tũrathiĩ haraihu Jose mwĩna family yaku nawe baba witũ wa kĩroho. Thengiũ nĩ gũtuĩka baba witũ mwega na guka mwega guka ũrenda ciana na nĩ tuonete ũgĩtũnyitĩrĩra ona ũgĩtũtirithia maũndũ matiganĩte. Ngai amũrathime inyuothe. Na ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro tondũ mũraigua akĩaria ma NTV ũcio kwa NTV maũndũ maingĩ mũno ma gũkũ ti mũndũ ũngĩ ũyũ nĩwe ũcokete kũnyandĩka maingĩ kũrĩa minyanganĩtie na nginya kũrĩa kwa NTV. Thengiũ mũno. Mwathani akumio na mũgeithia. Bwana asifiwe. Ama rĩtwa njĩtagwo Karanja kana baba wa Deo na rĩu ndĩ na Musai
na nĩ ndathimĩtwo nĩ Ngai. Mwathani akumio. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire mwana rĩrĩa rĩrĩrirĩria rĩakwa gũka mwana twĩna mami, gũka kũrehe mwana kanitha-inĩ twĩna mami. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndarũgamĩtie maũndũ mothe na ngira mũtumia tũtikũmũtwara twĩrĩgĩrĩire nĩtũkamũtwara twĩna mami. No Ngai akĩndeithia atĩrĩrĩ, otũguo brother yakwa aiga atĩ ũguo mami atigĩte iganĩe gwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuonania roho wake he handũ ũraruta wĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũguo kwĩna mũgambo wa mweri 11 mweri wa ĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwĩna mũgambo nĩguo ngacokia mwana. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Na ndĩna gĩkeno tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ, he handũ mami e hamwe na ithuĩ. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Nĩ ngoretwo ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa ũguo na mũtũnyitithĩrie ndakorwo na ihinda rĩa kũrũgama ndĩna courage o toguo brother yakwa aiga kũrũgama mbere ya andũ na kwaria ũhoro wa mami itekũigua ngĩthirwo nĩ hinya. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno rĩ, nĩngwenda kwaria kĩgoti gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 31 mweri wa 10 nginya wa 14, na nĩyo ĩgũkorwo ujumbe wakwa na ciugo ciakwa cia mũico kwa ihinda rĩrĩ kamũira hĩndĩ ĩngĩ tũrĩare to tũrĩ ona inyuĩ gũkũ. Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima mũkĩthikĩrĩria. Reke tũthomere na itigũtarĩrio na gũtikũhunjio. Jeremiah 31 verse 10 to verse 14. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno. Muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli nĩwe ũkamacokia